Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kikuyu online media ngunyite ũgeni niĩ njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩragũkĩra ndĩkĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Kĩnũngi shopping center. Na angĩkorwo nĩ ũkoretwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria no aiguire kahĩĩ keyumĩrĩrie gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria getagwo Maina. Kahĩĩ gaka gokire gakiuga atĩ Ngai ya igũrũ na pastor nake nĩ mũrata. Video ya mbere yakoretwo ĩkĩoywo nĩ mũndũ wĩtagwo Anita Alex harĩa thoko-inĩ, na video ĩkorwo ĩgĩtrend mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Twakiuma hau nĩ tuonire timu ya online media magĩũka gũkũ kwa Maina, magĩũka makĩoya video na video icio cigĩthiĩ viral mũno. Na thutha ũcio tũkĩona mũndũ ũgwĩtwo Karangu wa Mũrana nake agĩũka gũkũ kwa Maina na akĩasa situation ĩrĩa yakĩrĩ gũkũ kwa Maina, na ũgĩtuĩka nĩ gũkũgĩa nginya na mũbango wa gwakĩra bamĩrĩ ĩno ya Maina. Na hau mũbango-inĩ wa gwakĩra nyũmba Maina kiyo tumita tukao turi guko kuona muthenya wa ira kana muthenya wa iyo nitoni Karangu wa Mũrana harĩa nenda-inĩ ciake cia Facebook akiuga atĩ nyũmba ĩno ya Maina nĩ ĩgakorwo ĩkĩhingũrwo muthenya wa ũmũthĩ. It's Saturday the 18th. Is it the 18th director? Yes, Saturday the 18th. Na ndaki nayo tukinyita guko na nyũmba ĩtu kĩmĩonete nĩ thaka mũno. Ona wakĩona mũkũrĩa thutha witũ nĩ ũrona kwĩna tent, nĩ hĩndĩ meharĩria manyitĩte thing'a. Ũguo ngũkũhoya ndũgagĩthiĩ ũrĩa mĩtambo na ũndũ wothe ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mami wa Maina, tũgũkorwo tũkĩaranĩria na baba wa Maina, tũgũkorwo tũkĩaranĩria nginya na Anita, and if possible tũgũkorwo tũkĩaranĩria nginya na mũndũ ta Mr. Wonderful kana Karangu wa Mũrana, nĩgetha tũgũkorwo tũkĩmenya ũhoro ũyũ makĩria na tũkĩigue nginya reaction ciao. Ũkĩona ũrĩa makoretwo magĩcenjerio maisha nĩ timu ya online hamwe na Karangu wa Mũrana hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Anita Alex. Nĩ njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ ngĩkũ request ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo na ũndũ wothe ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ kana ũkĩhanĩka gũkũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia, ũguo we stay tuned na ndũgakorwo ũkĩenyenye mĩtambo yaku.